Twakwambararia muno Ngai witũ na twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku, we Ngai ũtũraga muoyo na we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga, rĩtwa rĩaku nĩ rĩohoranaga, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩhonanagia. Rĩtwa rĩaku nĩ kũriũkia rĩriũkagia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo tũrarĩnyihĩria na tũkarĩambararia mũno. Thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo tũgomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgũkumia. Ũtũgomithanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩgetha twarie na tuge na tũigue kuma kũrĩ we, na nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka Ngai kĩgongona kĩa ma makũgocithie na magũteithie. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, ona ndigaine kũinamĩrĩria ũthiũ waku kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩ thambĩtie na ĩgatheria na ĩkandigithũkania na wara wothe wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ngahoya gwĩtĩkĩrio na gũtherio nĩwe, nĩgetha nyinamĩrĩre na njuge wĩ mũtheru Ngai. Ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ nĩ araika othe, ona ciũmbe inya iria imuoyo na athuri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe-inĩ yao, magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga gũthera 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 nĩwe. We mũrũ wa Daudi, we ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ ũtungata ũyũ nĩ waku, na nĩkĩo tũranĩrĩra na mũgambo mũnene tũkoiga wĩ mũtheru. Na ũrĩa ũgocagwo kũu matu-inĩ tũtingĩkinyanĩria ithimi cia gũkũgoca gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ ririkana thĩ ĩno nĩ thahĩte nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkangĩte kuo gũtarĩ ũndũ ĩkĩte. Ririkana gũkũ thĩ ĩno nĩkuo kũhoyagwo mĩhianano, matu-inĩ gũtirĩ mĩhianano. Ririkana gũkũ thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkuo kũiyũrĩte ũiru na rũitho, no matu-inĩ gũtirĩ ũiru na rũitho. Ũira no ũkoragwo gũkũ thĩ, ndũkoragwo matu-inĩ. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ roho wa ũirano rĩrĩa wagĩire thĩinĩ wa ndaimono nĩkĩo waciharũrũkirie thĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũtũngane thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Watũgomithania nĩgetha twanĩrĩre na tuge wĩ Ngai. Watũgomithania nĩgetha tũhere na tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ. Watũgomithania tũtuĩrie kĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku kuma kĩgongona-inĩ na kuma ibuku-inĩ rĩaku itheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuohithania na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria mĩtego yothe ya ndaimono. Ũtuohoraga kũrĩa guothe tuohetwo nĩ Saitani, no tũtiĩtaũkagwo na tũtiĩmenyaga. Ũtũrutũrũraga ũthamaki-inĩ wa nduma tũgecokia guo. No nĩ ndagũtĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ we nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũteithie kũhota gũkũinamĩrĩra na gũkwambararia mũno, na gũkwĩnyihĩria mũno na kuga wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Nĩ ũtugĩte ngoro ici na maũndũ ma kũgegania. Nĩ ũtugĩte meciria maitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩrĩ ĩno itũ ona yathuthĩka nĩ ũmĩkĩraga hinya. Mĩrĩ ĩno itũ yatorio nĩ thĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmĩarahũraga rĩngĩ. Twagwa nĩ ũtuoyaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tuohithanie na wendo wa matu-inĩ. Tuohithanie na wendo ũrĩa ũtathiraga, ũrĩa warĩtio ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, no koiga rĩathani rĩrĩa rĩohanĩtie rĩrĩa mangĩ mothe nĩ wendo. Gatagatĩ-inĩ ka maathani marĩa Musa aheirwo, maathani 10 wongereire rĩathani rĩa wendo, no kiuga nĩrĩo rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe. Ũguo wendo nĩ mũcibi wa maathani. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Handa wendo ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Handa wendo ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mwĩhotoro nĩguo kiugo gĩaku, na nĩkĩo waragia ũhoro wa wendo.
Nindakwenyihiria muno Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno, wi othamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Kiugo giaku kiugite thiini wa ibuku ria Thaburi ati giturwa giaku gikou matu-ini, nyarire ciaku nicio ikinyangithitie guku thi. Ngagutia ni tondu wa mawiko maku. Nindakwenyihiria muno we Ngai wa iguru, nindakwenyihiria muno we muthamaki wa thamaki, we wambararagio matu-ini no getikira gutio na kugocwo kou, tondu kou nikuo wari ugocerwo, kou nikuo wari wambararirio. Ngai wakwa mwathani wakwa wi guku thi wenyihirie ta mundu, ukiuga nduri mwega wi guku muhuro wa riua, tondu ni wataukagwo no kamenywo thamaki-ini wa thoguo ni ukwagirira na ni ukugacira. Thi ni gukunyarara ni tondu ni mugunda uria wareketio nigetha uke utumie andu mugunda no macokie ruru-ini rwa Ngai ithe Jehova Jire. No ni ngugutia we Ngai wa iguru ni tondu wa kwinyihia gwaku, ni ngugutia we muthamaki wa thamaki ni tondu wa hinya waku uria watoririe naguo thi ona ukinyihagia. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini wenyihirie kuma iciariro muharati-ini, na riu ikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Uthamakaga ho no gathamaka no gutura wi muthamaki, ritwa riaku rirotugira. Ni wega ni tondu ni ututhaithanagirira muthenya no tuku, ni wega ni tondu ni ukinyagia mathaithana maitu hari Ngai ithe. Ni wega Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno, ni wega we uiuritwo ni tha no tugi na we uiuritwo ni uhotani. Gatagati-ini gwa utungata uria uhete ni waku, wigocithie naguo ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini gwitikirika ihinda riri unjitikiritie gukorwo ndi kigongona-ini giki ni tondu ni ndirataukwo na ngamenya ni ihinda inyinyi muno, no ni tondu wa tha ciaku no ri otaraga mathaa maku na ndagika ciaku na matuku maku. Ngai kigongona kia ndingihota kwerewa na ndingihota kumenya, ni tondu twirite muthenya umwe ni ta miaka 1000 hariwe, na miaka 1000 no ta muthenya umwe hariwe. Uguo ndioi ni miaka igana, ndioi ni mathaa maigana, na ndioi ni ndagika cigana, no iguru ni riui. Na tondu ni ngukugocithia na ni ngugutiithia, Ngai wakwa mwathani wakwa he baba na uhe gwitikirika, no thondeke rurimi ruru rwakwa rwaragio maundu mega maria moimanite na kuriwe. Ohora rurimi ruru ni tondu rwanaria maundu matangikugocithia ona maundu matangigutiithia. Ohora ngoro eno yakwa ni tondu yana thugunda maundu ma wihia na mawaganu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini miohore thugundagio maundu mega maria moimanite na kuriwe. Mwiri uyu mwathani ndukugocaga na ndugutiaga ni tondu wa mwitio, ni tondu ni wakinyire kwaguo, na nikio huragwo na mirimu ni tondu wa nguthi, ni tondu wa mwitio mwathani. Twehererie mwitio utungata-ini, twehererie uhuthu wa mwiri utungata-ini, ni tondu mwiri uyu niguo gacinwo ni tondu wa mawaganu. Mwiri uyu niguo kunyururagia muno, niguo unangaga mathani maku 10. Mwiri uyu niguo uhoyaga mihianano na ukambararia mihianano. Ni meici cia guku muhuro wa riua mwathani nicio ciugaga gutire Ngai. Turekere ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ithuĩ ni tũĩ wi kuo na wi muoyo, na nikio tugutura tukoina marire na tugatua matua mega na marumu kwaga kuinamirira mihianano. Ngai cia Baali ti Ngai, ni Ngai nguo na itihihagia, na itiri undu cioi na itiri undu ciiguaga. Tombararia Ngai uyu wi muoyo, Ngai utacenjagia na utagarurukaga, Ngai uikarire giti gia tha, Ngai uikarire giti gia utugi. Ngai ici cia Baali itiriukanagia, no we ni uriukanagia na nduri thina. Ngai ici cia Baali itihonanagia, no we ni uhonanagia na ukegocithia mirimu-ini. Ritwa riaku rirotugira Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ndahoya kuiguirirwo tha niwe. Itikira tu kunjiguirira tha ni tondu we niwe ui gitumi kia wira uyu, niwe ui gitumi gia uthinjiri uyu, niwe ui gitumi kia mwito uyu. Ngai wakwa mwathani wakwa matu makwa ni meguguthikiriria na ni megukuigua, no rio kundeithia kuhaicia kayo niguo nguhaicia, nigetha andu aya athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi maigue mugambo waku. Aria tugutaukwo ni mugambo waku ni tugukena, ni tondu ni tugaturania nawe miaka itari muthia. Hwaini wa mothe tweririria Ngai kigongona kiama, witikira tu guturathima na gutuiguirira tha, witikira tu gukorwo ri hamwe na ithuĩ, witikira tu munene wa nene kuhingura matu maitu ma na thiini ma kiroho,
tondu matuma mwire maiguaga maundu maria marenda kuigua. Tuhingure maitho ma kiroho Mwathani, tondu maya maitho ma mwiri mendaga kuona maundu maria marenda kuona. Ngai wakwa Mwathani wakwa turirikane no tutoranirie na mundu witu ana thiini akorwe mugima na akorwe mutheru, nigetha ataukwo na akurane mahinda na mathaa, tumenye ihinda riri ni ria mundu guikara ethagathagite Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aria meririirie gutaukwo ni roho waku mutheru. Hingura meciria mao ona muiguira wao wa maundu, na maigue mamenye gitumi kia maigue, na mona mamenye gitumi kia mone. We Ngai tondu ni uri tha, we Ngai tondu ni uri hotani, hotanira miri no Ngai, hotanira miri no Mwathani, nigetha kugocithie na gutithie thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twambararitie moko maitu na iguru ithuothe tukoiga wi mutheru Mwathani, turanirira na mugambo munene tukoiga wi mutheru Jehova, turanirira na kiugo giaku githeru kiria ugite wi mutheru. Ni Ngai mutheru na ni mutheru na ni mutheru, wewe mutheru muhotani wa hotani, wewe mwene hinya Ngai kigongona kia matuini. Ni twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru, twiga ni uri hinya na ni uri hotani. Ritwa riaku rirotugira muno Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Eheria mwitio thiini wa miri-ini ino, tondu nginya na tugigutungata no tugwitiagira. Roho wa mwitio uthengie thiini witu, roho wa kwaga kwinyihia uthengie thiini witu. Tuhe roho wa umenyo na roho wa utauku, tutaukwo ni uria utarie na uria uhana, na nigetha tukwinyihirie muno makiria. Nikio twambararia moko maitu na iguru twiga gutire Ngai ungi tawe, ona gutire hinya ungi ta waku. Ni thengio ni mawiko maku, uhonanagia Ngai kigongona kiama no kariukia no gatigwo rio Ngai, na ndwigocaga ugika maundu maya, ndwiyambararagia ugika maundu maya, no ithuĩ nĩ twĩyambararagia rĩrĩa tũraruta wĩra waku. He kũnyiha mũthamaki wa thamaki, na ũhe ũtorania waku, ũtoranĩrie mwĩrĩ ũyũ wĩtĩaga, nĩ tondũ nĩ wakinyire kwaguo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ. Kigongona gĩkĩ nĩwe mũthamaki mwene kĩo, nĩwe Ngai kigongona kĩama mũhotani ũhotanĩire kigongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ithuĩ arĩa tũkwĩyohania na kigongona gĩkĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ ta ũrĩa kiugo kĩratwĩrire, twagũthaitha ũgathaithĩka Mwathani. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre, na tuoimagara kũmathia kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Toguo tumagarĩte woro-inĩ itiganĩte, tugoka kũmathia ũnene waku na tugoka kũmathia kiugo gĩaku, tũma tũgĩtaũkwo na tũkĩone. Tondu mũndũ oimagara kũmatha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩonaga, ona ithuĩ tumagarĩte kũmathia ũthingu na ũtheru waku tũma tũwone. Jehova Ngai kigongona kĩama ndũgatũtiganĩrie, tũkĩrĩraga maithori na tũgĩgwĩtaga Baba. Nĩ thengio Ngai kigongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio Ngai kigongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ thengio nĩ ũtungata ũrĩa ũtũhete wa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ mahinda na mathaa Mwathani. Na rĩu nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ twĩ mahoya-inĩ ma kũhera mehia na mawaganu maitũ. Aingĩ aitũ tũtirĩ twakorwo twĩ mahoya-inĩ maya, tũtirĩ twakĩria mathaa 12 gũkorwo twĩ prayer fasting, tũtirĩ twakĩria mathaa 24, no nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku nĩ wĩkĩrĩte mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, nĩ wĩkĩrĩte mĩĩrĩ ĩno itũ ũhotani. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani, tondu nĩ tũkĩrĩtie mathaa marĩa tũmenyerete, nĩ tũkĩrĩtie mathaa marĩa tũĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twetĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire. Aingĩ nĩ ũtũhete hinya Mwathani, na angĩ nĩ ũtũhete ũtaũku. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ me thĩiniĩ mũno, ũkaria cioneki-inĩ na iroto-inĩ Ngai. Ngai wakwa Mwathani wakwa kuma kũrĩ andũ aya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũkaria maũndũ maritũ mũno na me thĩiniĩ mũno. Nĩ thengio we waragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩ thengio we waragia iroto-inĩ na ũkaria cioneki-inĩ, na rĩngĩ nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ no tũkaga gũtaũkwo. Tũrekagĩra Mwathani nĩ tondũ worimũ wa ũgũta wa mahoya, tondu kiroto gitauragwo ni mahoya. Ngai kigongona kĩama Danieli ndagũtarire kuhoya ũtaũku wa kiroto kĩrĩa kĩarotetwo nĩ Nebukadinezaru, wamuheire guorio wakĩo na ũtaũri wakĩo, no kĩmũhe ũrĩa kwarotetwo nĩ mũthamaki.
uyu ni undu wi thiini muno mwathani twehererie roho wa ugota wa mahoya ni tondu wa iroto na cioneki tondu iyo niyo njira yaku ucio niguo mugendere waku wa kwariria andu aku ni ndakwinyihiria Ngai wa iguru turekere ni tondu ni ututumanire tukaga gutaukwo na tukaga kwerewa ni utukanitie mwathani no tutirakanika ni tondu worimu witu tuhe roho wa ugi no menyo kugerera roho-ini waku mutheru uria uratutigeirie ari murutani witu munene na ari mututeithia ritwa riaku rirotugira roho mutheru wa Ngai itikira tu guturuta itikira tu gututhomithia ndugakue ngoro ni wonje witu na wathe witu ni tondu wi mutheru roho mutheru wa Ngai ni wega Jesu kigongona kia matu-ini ni wega Ngai kigongona gio thingu no theru we Jesu uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni guoko kuohotani ni guoko gwa gucokaniriria ni guoko gwa kumenyerera ni guoko kuria kunyitaga muthigi gutigirira ni gwakinyia ireithia gite-ini gio thingu na gio theru we Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe niwe twetereire kuona Ngai ugitutoraniria na ugika maundu manene ni thengio ni tondu wa thuri aya uhotanĩire gukorwo me prayer fasting-ini ni wega ni tondu wa atumia aya uhotanĩire ni wega ni tondu wa anake aya na airĩtu aya uhotanĩire ona ciana nyinyi muthamaki angi Ngai kigongona kia matu-ini ririkana mehingite makinyuaga ndawa ririkana mehingite makiogithagia no makoiga ni mekugeria magatua matua nawe ukoima matua mao thutha ritwa riaku rirotugira matua maria umaga thutha ma andu aku Jehova ni maria wonaga matigũgũcambithia no ni maria megũkũgocithia na magũtĩithie toria woimire matua ma Elijah thutha riria oigire ni gũkũgĩa ng'aragu thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5 Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6 na tondu ni wendaga kwĩgocithia Isiraeli na ni tondu ni wonire ũgoci ni ũgũgũcokerera kuma kanua-inĩ ka Elijah ũkĩgocithia na mĩario yake tuheage mĩario mwathani ya thĩinĩ muno ya kwario kegocithia thĩinĩ wayo nigetha ũkoima matua maitũ thutha Ngai wakwa mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku tũrĩ ũhotani-inĩ waku nĩ twetereire gũkuona nĩ twetereire gũkũigua nĩ twetereire ũtwarĩrie na iroto na cioneki Ngai wakwa mwathani wakwa we ũtũũraga muoyo nĩ ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia nĩ kũhotanĩra anake aya na airĩtu utuhotanĩire nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ angĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrĩa na tũkĩnyua no tũrĩ o mahoya-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra angĩ nĩ tũkoretwo twĩ dry fasting rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kũrĩ angĩ manjĩrĩte nĩ marĩte matunda na nĩ manyuĩte cai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rũgendo rũrũ rwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũrabatara ngoro njariĩ cikũhota kũ-accommodate maũndũ mothe we wĩ Ngai mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku wakuire cionje na ithua andũ arĩa monekanaga matarĩ kĩene na makĩiganĩra kĩhikanio-inĩ arĩa metĩtwo nĩ tondũ wa ũtonga wao na nĩ tondũ wa ũnene wao na ũtongoria wao mĩhang'o ĩkĩingĩha no itumumu na andũ arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra makĩiganĩra iruga-inĩ rĩa kĩhikanio rora wonje witũ mwathani rora ũhũthũ witũ ũreke tũiganĩre iruga-inĩ rĩrĩ ũtũharĩrĩirie mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũkumia ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra gũkorwo gĩtũthomithia ĩtĩkĩra gũkorwo gĩtũruta ĩtĩkĩra gũkorwo gĩtũthikĩrĩria twakaya mwathani twamũkagĩrie twaga hinya mwathani twĩkagĩre hinya ĩkĩra hinya arĩa ahinyaru arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ arĩa matarĩ na gĩkeno mahe gĩkeno nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku twĩ moko-inĩ maku na ririkana twĩ wĩra wa moko maku na ndũngĩrekereria wĩra wa moko maku ũharaganio nĩ Ngai mũno tondũ na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na gũkwambararia wĩ Ngai witũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twĩ harĩwe mwathani thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ thamakĩra nginya mĩĩrĩ ĩno mwathani tũtigithũkanie na magongona mothe ma caitani tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya caitani magongona mothe maraharĩrĩrie kũrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa athingu na nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku setup ciothe cia ndaimono iracetwo ũtukũ ũyũ gũtirĩ kũgacĩra na gũtirĩ gũkinyanĩra nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mothe wa igũrũ nĩ tondũ wa mwaki wa roho mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuaga macoki mothe ma ndaimono
hinya wa gutorania niwe na umaga guoko-ini gwaku. Twi moko-ini maku Baba, turirikane utureithie ututungate na utumenyerere, na ndugatutige tukiriraga maithori, ndugatutige tugiguthaithaga, ndugatutiganirie tugigukayagira, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia
kuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen, amen, amen. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai no atinda umenyereirwo ni Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Ni nanie ni ndatinda menyereirwo ni Ngai na ni ndatinda hotanĩirwo ni Ngai hamwe na nyũmba yakwa na twatinda na gikeno kia matu-ini. Mwathani arogocwo muno. Wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na twi hamwe nawe utungata-ini uyu tuhetwo ni Ngai nigetha tutungate Ngai uyu wi muoyo, Ngai uninanaga na Ngai uturagia muoyo. Mwathani arogocwo. Ngai uyu ni mwihokeku na Ngai uyu ni muthingu. Twi moko-ini make eke na ithuĩ o ũrĩa ekwenda na tuhuthire ta kindu giake kia wira. Mwathani arogocwo. Wageithika uge ameni nene. Bwana asifiwe sana. Nindimwendete muno ni tondu wa Mwathani na nindimwiciragia uguo rimwe na ndinyiki ngatheka ndiri o nyiki na ngoiga tu Ngai amurathime na mwike wega. Niju ni kuri andu makoretwo makihura thimu ta Eric Maina ndira nirahurite thimu ti ati ni ndiganĩirwo no ngũgwetha ndiriganagĩrwo no rĩngĩ thimu ikaingĩha rĩu ũgacibanga raini nigetha mũndũ o wothe aiganĩre na akorwo ngĩmũthikĩrĩria ũrĩa arenda. Ngai amũrathime muno muno na mwike wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai witũ uroikara hamwe na inyuĩ. Utugi wa Ngai witũ urokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtongagĩrĩra thĩna kĩeha kana maithori kĩrokorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku na kĩrokorwo kĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaku na ciana ciaku na nyũmba yaku yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũthĩ tamenyithia atĩrĩrĩ,
uranjariria wiko na unjire itura riu uria ritagwo aria me America munjire mwe America mwena uriku nigetha menye kana ngwambirira America kana ngwambirira Canada kana nguka uguo Germany nguka uguo ni ndiramenya mwe kundu gutiganite aria mari Kenya tanjira wiko hari uri na unjire itura riu uria ritagwo ndugandike na ihenya ndugakorwo na ihenya. Bwana asifiwe sana. Ndukandike na ihenya hari uri, andika kahora na ndukandike na initials, andika thiini wa Kiambu County Kenya itura ritagwo Ruiru o uguo tu. Mwathani arogocwo na wandike. No ni kuri andu makoragwo me very fast na kwandika uguo ndugukia ukiandika na rua tondu wero ndukandike na rua. Na ukanjira Canada ni njui ni bururi na nsing'ang'a. Ontario ri ni county ta Kiambu kana ta Mombasa kana niko. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nancy Ng'ang'a nĩ atwĩre Canada, Ontario. Moguti Stephen wĩ London. Ngai witũ Bishop ũkwambĩrĩria gũkũ kwa heho. Kũu kwa heho God's child rĩ, Ngai witũ amũrathime. Ihinda rĩaku rĩakinya tũtikamĩigua heho tũgĩũka kũhunjia Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maritwa mangĩ muthika hora tondu rĩrĩ matithomekaga. Saudi Arabia, Riyadh City, Doha, Qatar. Tarĩu rĩ haha rĩna Nancy Ng'ang'a, Canada, Ontario Province, Oakville City. Rĩu ngũrĩta Oakville City kana Oakville City. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no ndiramona haha thimũ-inĩ yakwa. Uguo Milka Gitau aroiga AUK Manchester City. Bwana asifiwe sana. Leke thiĩ na mbere. Jane Muthoni Thome Estate Nairobi. Good. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na mũtikae gwĩtigĩra. Andĩka harĩ ũrĩ na ndũkaigue wĩna thĩna. Ndika nĩ ũmenyaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai ũkoragwo handũ hothe. Hinya wa Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ handũ hothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gaka gakwa nako nĩ karahangi gathimu na makarahangi na kena matharau. O rĩrĩ twambĩrĩria kwandĩka marĩtwa ma kũrĩa mũndũ arĩ na ndũgetigĩre andĩka na ndũkaigue wĩna thĩna. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndĩmuone nĩ karahangi. Nginyita Heji Ndubi niko Saudi Alkaji. Good. Rose Muthoni Edithine wa Kiambu County itura ria Juja. Mirena Itera, praise God Bishop. We Museo niko Masaku itura ritagwa Miwani. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Andika ifio korwo mundu no ahote andika woro-ini wandike kuri uri. Na uyo iganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jacinta Muthoni aroige gũkũ Kasarani, Santon, Nairobi. Nelson Mary, I'm tuning in Kabete, Odhero Village. No ngwenda tũingĩre ona mwena-inĩ wa fan page nigetha ndore marĩtwa macio na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndĩrenda kuona tu. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe. Niko Kitengera Milimani, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Josie Karanja aroiga Brussels, Belgium. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Duncan Ibogo Kataro, Al-Wakla Municipality. Rĩu andĩka ũguo nĩ ndĩranyita. Hallelujah. Nancy Kumo, I'm in UK, London, at Barton, Suffolk City. Na ndathoma wega mũkanjĩra nĩ ũrathoma wega Bishop nigetha ngakĩmenya. Sir Steve akoiga Nico Danman, Saudi Arabia. Marĩtwa macio mothe nĩ mwamandĩka. Josie Karanja aroige Belgium. Ndakorwo ndona mimi niko Asia continent country inaitwa Bahrain.
na niko town inaitwa Sar. Hey, ucio no Tesimaina. Taito nĩ mwĩhoke na Saitani ũrĩa wa maheni tondũ rĩrĩ rĩu ũratũma thimũ ĩno ĩhani na nĩyo ngũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Nancy Wanjiku aroiga the US kũrĩa Texas. Place and worship aroiga America, Washington, Oregon. Mama June Ebakasi JKA niko night shift. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Peter Nding'ũri aroiga arĩ Kiambu town. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ mandĩka andũ aingĩ. Beatrice Wadia from Eldoret, Lagas ya Mobi. Beatrice Wadia wĩ kũu kwa Reverend Lecho. Ngai akũrathime. Lea Ngunyi wĩ kũrĩa Brussels, Belgium. Bwana asifiwe sana. Lucy Kamau UAE Dubai. Bwana asifiwe. Andũ aya othe marandĩka rĩ, githĩ ti gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Nĩndona andũ no marandĩka biũ na nĩ wega wandĩke na ndũkaigue wĩna thĩna na nĩngũrũgama hanini cameraman. Nitasimama kidogo lakini nitasimama tu nikiwa kwa hii mesa tondũ ndĩna tũthogithi tũtarũku na ndikwenda mĩrĩgĩtagia one gathogithi karĩa ndekĩra ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nitasimama tu nikiwa hapa, kwa hivyo una set kamera yako mzuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũrai studio nĩ atwĩkĩrĩre rwĩmbo. John Kahigĩ roiga ndĩ Kiambu county kia Mobi location. Amen. Peter Mwangi Murang'a Kabati. Andũ aya othe nĩ agũkũ gwitũ Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Margaret Muhia aroigeko USA Maryland kũrĩa Baltimore. Catherine Wanjiku niko Saudia. Alvin from Nakuru, Kenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. God is faithful. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka. Rwĩmbo tũheo, mũtikahumbwo kanua na ihaki. Nĩ nyĩmbo imwe cia iria itarĩ video-inĩ no Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngwĩciria producer nĩ aigua na mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Kaĩ ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kaĩ ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Kaĩ ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kaĩ ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kaĩ ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kaĩ ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kaĩ ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ ũnene mũingĩ, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũhete na ũkahotithia kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũtũmĩte makorwo maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũnyitithanĩtie nao nĩ tondũ wa ũtungata waku, ũtũnyitithanĩtie nao nĩ tondũ wa wĩra waku. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte tũnyitane, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya, o matũũra-inĩ marĩa andũ aya marĩ. Ngai wakwa ũndeithirie kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa matũũra maya, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na roho ũceraga mũthenya na ũtukũ igũrũ rĩa matũũra maya andũ aya marĩ. No ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, aya harĩa marĩ makinyithĩtie magũrũ mao, ndamũra itũũra rĩrĩ Mwathani na ndarĩerekeria moko-inĩ mao, matikanohwo na matikanorotwo nĩ ndaimono, na matikanatorio nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa itũũra rĩu. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndohora andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte arĩa tũrĩ nao ngwatanĩro-inĩ ĩno ya kĩgongona gĩa Theophilus Church, me moko-inĩ maku. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkũnenehia mũno na ngakwĩnyihĩria we mũthamaki wa thamaki, tondũ wonire gĩkuũ gĩa Zakayo ũrĩ bũrũri wĩ kũraihu, ũguo noguo ũrona thĩna igũrũ rĩa matũũra marĩa ndungata ici ciaku irĩ. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩarĩria matũũra maya maigue na manyite. Nĩ kũrĩ na andũ aku amũrĩte, na nĩ kũrĩ na andũ aku menyitithanĩtie na kĩgongona gĩaku. Matũũra maya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, thikĩrĩriai na mũigue na mũnyite. Hau ndungata ici cia Ngai irũgamĩte nĩ ndahatheria na ndahamũra, na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũru ũrĩa mũhocagia kũrĩ ageni,
mutikohocia kuri ndungata ici, mutikohocia kuri andu aya meohithanetie na kigongona giki gĩa Theophilus Church. Wewe Ngai mũrĩithi, we Ngai mũtugi, we Ngai mũheani, we Ngai mũtana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra matũra ma andũ arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Itũra rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩrĩthikĩrĩrie na rĩigue. Nĩ kũrĩ na ũthamaki thĩinĩ wa andũ aya menyitithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ. Ũguo ndamatigithũkania na ũru wa matũra maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatigithũkania na mathĩna mothe ma matũra maya, na ndamatigithũkania na mbara ciothe na ikuũ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa matũra-inĩ maya marĩ. Ndatheria magũrũ mao na mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo kũrĩa marĩ na kũrĩa maikarĩte, kũrĩa maikaraga na kũrĩa marutaga wĩra. Jehova, ndamatigithũkania na mbara ciakuo, nacio cioho iria ciohaga ageni marĩ mabũrũri ma nanja. Acio ti ageni, marĩ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, marĩ thĩ ĩno ĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire, na nĩ mehokeirwo gũkorwo marĩ kũu marĩ. Nĩkĩo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa meyohithanĩtie na kĩgongona, aya menyitithanĩtie na kĩgongona na indo cia mĩthemba yothe, ndaria kĩrathimo. Itũra rĩu rĩrĩ kwagĩrĩre, ndagũtigithũkania na mĩrimũ ya itũra rĩu, ndagũtigithũkania na mawaganu ma itũra rĩu, ndagũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matũra macio mũrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie matũra-inĩ maya andũ aku marĩ, na tondũ ugĩte nĩwe ũrĩmathikagĩrĩria na nĩwe ũrĩamũkagĩra mathĩna mao, ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani, ndamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Moko maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ kũmenyerera nĩmo ndamaneana moko-inĩ maku. Mama mũthamaki wa thamaki, ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa matũra marĩa mothe maingĩra screen-inĩ, na igũrũ rĩa matũra marĩa mothe maingĩra thimũ-inĩ ĩno yakwa, mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa fan page, ona mwena-inĩ wa Theophilus TV, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Matũra maya ona marĩa mairiga na marĩa meigweta nĩmo ndĩrenda kwarĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ mũkuoha na gũtirĩ kĩndũ mũkũnina, na gũtirĩ magongona ma caitani megũ-succeed thĩinĩ wa matũra-inĩ macio andũ a Ngai marĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru wothe na ũhoi wa mĩhianano wothe wa matũra macio mũrĩ, ndamũtigithũkania naguo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũteithagia andũ ake na akamomĩrĩria na akamaruta maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno. Nĩ thengiũ we ũthamakaga mũthenya na ũtukũ, nĩ thengiũ we ũthamakaga matũra mothe, nĩ thengiũ we Ngai ũrĩa ũkinyagĩria andũ ake wega wake. Kinyĩria andũ aya aku wega waku o kũrĩa mũndũ arĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, o itũra-inĩ rĩrĩa arĩ. Ngai kĩgongona kĩama makinyĩrie wega waku. Ndahingũrithia njĩra iria ihingĩtwo cia andũ aku Mwathani marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndahingũrithia njĩra iria ihingĩtwo nĩ caitani, ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ ndaimono, igĩko iria maigĩirwo njĩra, ihingo iria mahingĩirwo nacio, nĩ ndacihingũrithia ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku waku reke woneke Ngai witũ, hinya waku reke wonekane Mwathani matũra-inĩ maya andũ aku marĩ. Hinya ũrĩa wohaga andũ a matũra ndamatigithũkania na mahinya maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Waganu ũrĩa wohaga andũ o itũra rĩrĩa rĩmenyekaga na waganu ũyũ na ũrĩa ũngĩ, ndamatigithũkania na mawaganu maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtonga wa itũra rĩrĩ marĩ, matũra maya marĩ, ndawathĩrĩria moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ ũkũmarathima na manyũmba, nĩ ũkũmarathima na mĩgũnda, nĩ ũkũmarathima na indo cia magegania matũra-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo. Ndaimono ikĩonagĩra, caitani akĩroragĩra, na kĩrathimo gĩkĩ ndakĩrekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩohithanĩtio nakĩo nĩ andũ aku. Ngĩrekereria hinya wa kũmatoranĩria, ngĩrekereria hinya wa kũmamũrania na matũra macio marĩ thĩinĩ wamo, namo matũra maya mathikĩrĩrie
kiria manyitite itora riri kiria rĩnyitĩte indo cia andũ a Ngai, ndatha matũra maya marekia indo cia andũ a Ngai, ndatha matũra maya marekia indo cia andũ arĩa arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe marutagĩrwo matũra makerekerio kũrĩ andũ a Ngai nĩgetha makue mathire. Aya matiĩkua. Itũra rĩrĩ na rĩngĩruta magongona makũnina andũ arĩa Ngai endete, makũnina andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Aya meyohithanĩtie na kĩgongona gĩaku matiĩthira na matiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania waku nĩ mũingĩ Mwathani, matoranĩrie me matũra-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo, marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ kuona wonire thĩna itũra-inĩ rĩrĩa Lazaro atuĩkĩte wa gũkuĩra, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia tondũ wakinyithia magũrũ maku kuo. Ona warĩ bũrũri wa kũraihu, Jehova ũriũkio nĩ wonekanire. Ona andũ aya Mwathani marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ matũra-inĩ ma kũraihu, kĩrĩa kĩao kĩũrĩte ũgĩcokie moko-inĩ mao, thayũ wao ũrĩa wagĩte ũcokie, hinya wao wa mwĩrĩ ũcokie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩrekereria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, aya marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte na aya marĩ matũra-inĩ matiganĩte, arĩa tũrĩ na bũrũri-inĩ wa Kenya matũra-inĩ matiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo kĩao nĩ matũra maya marĩ thĩinĩ wamo, na tondũ nĩ meyohithanĩtie na kĩgongona, reke kĩgongona gĩaku kĩmarũĩrĩre, reke kĩmarĩrĩrie mũthenya na ũtukũ. Na tondũ we nĩwe mwene kĩgongona, nĩ menyitĩrĩire hĩa-inĩ cia kĩgongona, ũguo arĩa matuĩrĩirwo gũkua matigũkua, arĩa matuĩrĩirwo wonje matikuonja, arĩa matuĩrĩirwo kũhũthĩra indo ciao na mĩrimũ matiĩcihũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wĩra mũritũ ndungata ici irutĩte, Jehova maririkane no marũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩonanie. Ndamamũrania na itũra rĩrĩ marĩ, ndamatigithũkania na matũra maya marĩ thĩinĩ wamo, ndoiga harĩa maraikara nĩ harathime, nyũmba ciao nĩ ndathime, kũrĩa mararutĩra mawĩra kwao nĩ kũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana, mbara ciao ciothe rũa ũmarũĩrĩre, no mairigĩre, no mahotanĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao
ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea, mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Amen, amen, amen. O hau ũrĩ wĩtĩkie nĩ ta twĩ hamwe nawe, na wĩtĩkie twĩ hamwe nawe. Arĩria itũũra rĩu no rĩre ndĩ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe wa itũũra rĩrĩ ndĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩhianano yothe ya itũũra rĩrĩ, ũhoi wothe wa Shaitani wa itũũra rĩrĩ ndĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩna na mĩrimũ yothe ya itũũra rĩrĩ ndĩtigithũkanĩtie naguo, na mathĩna macio mothe ngĩtigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tarĩria itũũra rĩu ũrĩre ciugo ici. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ itũũra rĩrĩ ndĩ, thikĩrĩria na ũigue. Ndĩ gũkũ ndũgamĩrĩire ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩohithanĩtie na kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngeyohithania na kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩa ndĩambararagia moko makwa na igũrũ, ngĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩndũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũru wothe ũrĩa ũharagĩrĩrio nĩ Shaitani, itũũra rĩmwe ũgakoraga nĩrĩo kĩrĩrwo na mũrimũ ũmwe, nĩrĩahũrwo na outbreak ya mũthemba ũmwe, niĩ ndikonekana ho tondũ ndĩ mũhithe
nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku na wonekane igũrũ rĩa itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo, na rĩu ũkanyangĩte na magũrũ maku. Itũũra rĩrĩa ũtindaga ũgĩthũkũma ũgĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na nginya na itũũra rĩrĩa ũkomaga. Nyũmba icio ũrutagĩra wĩra ndigithũkanĩtie ũtũũro waku na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mũrathime na wĩ mũthambie na ũgatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo, na we wĩ mũhotanĩre. Na itũũra o rĩu angĩkorwo rĩanagũkĩrĩra, ihinda nĩ ikinyu rĩmenye nĩ ũthamaki ũrĩkũ wĩ thĩinĩ waku, nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũtungataga, na nĩ Ngai ũrĩkũ waragia ũhoro wake, na ndũkae gwĩtigĩra kana kũigua thĩna. Wĩtigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme, wĩtigithũkanie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, wĩtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, tondũ thĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Wĩtigithũkanie na mehia mothe marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda nĩ rĩega rĩa kumbũra na kanua gaku uge Jesu nĩ Mwathani. Mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ andũ a itũũra rĩu, we ndwĩgerera thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe mũũru ũrĩa ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ we, ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndakũirigĩra na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. We wĩ mũtoranĩrie, na we wĩ mũrathime, na we wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wa magongona marĩa mũrutĩte na marĩa mũgũthiĩ na mbere na kũruta makwĩyohithania na kĩgongona, nakĩo kĩgongona gĩthamake thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio mũrĩ, thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio mũraikara, thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio mũraruta wĩra, na ndamũtigithũkania na mbara ciothe na mĩkosi yothe na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩ atoranĩrie nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrĩ atoranĩrie nĩ hinya wa gatũrũme, mũrĩ atoranĩrie. Jesu akĩona thĩna ũrĩa woneka kwa Mariamu mũciĩ, akĩmenya mũrata wake nĩ ahurũkĩte, na akĩĩra arutwo ake nĩ tũthiĩi, nĩ gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo Lazaro nĩ akomete. Na arutwo makĩũrania, gũgĩkoma-rĩ, ũguo nĩ atĩa? Wahota kũgĩa na nganja na ũndũ ũyũ, wagĩa na nganja nĩ thĩna waku, no wetĩkia nĩ ũkuohorwo cioho-inĩ iria wanohwo kwaya gũkorwo itũũra rĩu wathire ũgeni-inĩ nĩ rĩkuohete, rĩgatũma ũtũũre ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura. Ndũgũteretha hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũgũteretha hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũũro waku wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkuũ kĩu Saitani arathĩrĩria itũũra rĩu, we ndũrĩ thĩinĩ wakĩo, we ndũrĩ ho, we wĩ mwamũre, we wĩ mũtherie, we wĩ mũgitĩre, we wĩ mũrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbara ciaku irathirĩire mũtharaba-inĩ, harĩa thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arokũririkana hamwe na ciana ciaku, Ngai arokũririkana hamwe na nyũmba yaku, na Ngai arogũtoranĩria na maũndũ mothe magacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tua matua mega na marũmu makuga nĩ ndakararia mĩkĩre ya maũndũ ya matũũra maya ndĩ thĩinĩ wamo, mĩkĩre ya maũndũ ya itũũra rĩrĩ ndĩ thĩinĩ warĩo. Niĩ ndigwĩka ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩreka, ndigwĩka ũrĩa building ĩno kũrekwo, ndigwĩka ũrĩa aruti a biacara mareka, ngwĩka ũrĩa ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũrorũĩrĩrwo mbara ciaku ciothe wĩ itũũra-inĩ rĩu ũrĩ. Na kũngĩgĩa mwaki itũũra-inĩ rĩu, Ngai nĩ egũkũhe ithamĩro, Ngai nĩ egũkũhonokia, Ngai nĩ egũkuonia itũũra rĩrĩa ũngĩũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai egũtwarana nawe na egũtigĩrĩra nĩ woimĩra, na egũtigĩrĩra nĩ watorania nĩ tondũ wa kĩgongona gĩake gĩtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtungata wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na kĩmũtungate, na kĩmũnyite guoko, kĩmũrũĩrĩre na kĩmũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũũru Ngai witũ arokũririkanaga,
muthenya wa uru Ngai witũ arokũgitagĩra, muthenya wa mathĩna Ngai witũ arokũhotanagira, Ngai witũ akũrũĩrĩre na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na bũrũri ũngĩgĩa mbara Ngai witũ arokũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri wothe ũngĩgĩa mbara, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ na itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ akũhithe na akũrũĩrĩre na akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri wothe ũngĩgĩa ũru o wothe, Ngai witũ akũhithe na akũrũĩrĩre na akũhotanĩre, tondũ nĩ wĩnyitithanĩtie na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Twĩhitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ wotungata ũrĩa warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Mwathani, na rĩu tũraria twĩ kĩndũ kĩmwe, tũraria twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe, gũtiramakania arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe iretwo kĩgongona gĩa Theophilus Church, kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ũhũthũ witũ nĩ ũĩ, wonje witũ nĩ ũĩ, matũũra marĩa tũrĩ nĩ ũramataũkwo na nĩ ũramamenya mũno Mwathani. Tũrũĩrĩre twĩ thĩinĩ wa matũũra maya, tondũ matũũra mangĩ maingĩ nĩ marĩ ũhoi wa mĩhianano ũthiaga na mbere. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano wa matũũra marĩa tũrarutĩra wĩra, wa matũũra marĩa tũraikara na tũrakoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono ciaragia matũũra-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩ twasikiria tũnua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono ciohaga ũtonga wa andũ a Ngai, twasikiria mwaki wa Roho Mũtheru, kĩrĩa gĩgitũ gĩũke moko-inĩ maitũ tũrĩ o matũũra-inĩ maya tũrĩ. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, mĩrimũ ĩrekagĩrĩrio matũũra-inĩ maya tũrĩ, ya kũnina athuri, ya kũnina atumia, ya kũnina ciana na kuonjia ciana, twĩtigithũkanĩtie nayo ithuĩ, tũkoiga tũrĩ arathime nĩ tondũ wa kuohorwo na gũtherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũhe kĩgongona gĩa kũrehage mabataro maitũ, gĩa kũrehage indo citũ, gĩa kũrehage maithori maitũ, moko maitũ makenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ũgatũhonokia na ũgatũthara. Ũru wothe wĩ matũũra-inĩ maya tũrĩ, twĩtigithũkanĩtie naguo Ngai, tũkeohithania na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngĩkunde tũmaĩ. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre gĩa thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa nda,
gĩkaria ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku ũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nginya hau tũkinyĩte nĩ tuonete hinya wa Ngai, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthiĩte wega na ndĩrenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ Danieli 11 tũrakinyiria harĩa kamũra-inĩ ga 37. Tũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũkorwo twakacha maũndũ marĩa meho na marĩa ndĩrenda tũmenye na tũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa comment iria ciothe nyitĩte thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli na ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Jeremia na Isaia. Andũ nĩ mathomagĩte na makona maũndũ marĩa ngoretwo ngĩmera nĩguo marĩ. Mwathani arogocwo mũno na nĩ wega God's child nĩ tondũ wa gũtũra Danieli 11:37. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Esther Karanja arauga God bless you Bishop for that powerful prayers. Ngai witũ ngumo no gocicokerere Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na hinya Danieli ũyũ niwe woigire hinya wĩ hitho-inĩ ya ihoya. Ũguo tũngĩenda hinya mũingĩ hinya ũngĩenda ũingĩhe wĩ hitho-inĩ ya mahoya. Mwathani arogocwo na hatirĩ mũndũ ũngĩ warĩtie kiugo ta kĩu no Danieli wiki. Bwana asifiwe sana. Na hatirĩ handũ kiugo kĩu gĩcokeretwo thĩinĩ wa Biblia na ũgerie gũtuĩria wona nĩ ũkũnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hallelujah. Ndinanyita Josephine Waigate, it's your phone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ tũkwarĩtie nao na maranjĩra mathaa nĩ macenjetie na kũrĩa, na rĩu ngũmerĩte thenya cia gũkũ ngerwo itiganĩte, ũguo nĩ meterere hanini nĩ ngũmeta. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 11 na tũingĩre thĩinĩ wa harĩa kamũra-inĩ ga 37.
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ network. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuĩte Jane Nduta roiga network sijui kama ni simu yangu. Ngwĩciria nĩ ya Jane Nduta ĩna gathĩna. Mwena witũ ndirona hena thĩna wa thimũ. Hena thĩna wa internet. Na nĩ njũĩ Ngai no egũgũteithia Jane. Gatigakorwo karahang'i ta gaka gakwa. Ona gaka gakwa nĩ karahang'i. Na gakahĩngĩca mũno ngeciragia nĩ na kũrĩa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndakarũmbũiya ngai cia maithe make kana arũmbũiye ngai iria ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja, ona kana arũmbũiye ũhoro wa ngai ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ agakorwo aciĩtĩire ciothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ agakorwo etĩire ngai ici ciothe, nginya ngai ĩno ĩriragĩrio nĩ andũ anja. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ mangĩcenjia kana magarũrũke. Mũndũ wanja nĩ atuaga mũndũrũme tarĩ we ngai yake, no tiwe. Tũrĩgĩte tũkwambĩrĩria 36. Kweli nĩ ndaririkana. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũnũnga andũ a Ngai. Nĩ ndaririkana harĩa point ĩyo ĩrarĩ. Ketwambĩrĩrie 36. Atĩ no mũthamaki ũcio agekaga o ũrĩa ekwĩyendera na etũgĩrie mũno. Na nĩguonete harĩ handũ ndĩratiga we. Tareke twambĩrĩrie 36. Nĩguonete he kaũndũ keho. Nĩ mwĩkaga wega nĩ kũndirikania. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ wega tũkarũnganaga na njĩra ya ũhoreri. Bwana asifiwe sana. Handũ ha gũikia moko ũyũ nake na githĩ ndatwĩrĩte tũkwambĩrĩria 36. Good. Ũndirikanĩtie ũguo nĩ wega. No mũthamaki ũcio agekaga o ũrĩa ekwĩyendera na etũgĩrie mũno na enenehie gũkĩra ngai ciothe, ona arĩrĩre Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai iria ingĩ ciothe na ndeto cia kũmakania. Kwarĩrĩra. You see? Nĩ mũthamaki wa njukũ. Na rekei ndĩmwĩre itekũmũhitha hau nĩho tũrĩ. Maũndũ nĩ mekũhana ta mahũtha, na nĩ ndamwĩrĩte ũguo last year, kono mũririkane. Ingĩmwĩra maũndũ nĩ mekũhana ta mahũthio, no ti mahũthũ. Mekũgeria gũkorwo makĩgucĩrĩria andũ na njĩra ya kũhũthia maũndũ, na njĩra ya kwaga kũritũhia mĩthiĩre na miumagarĩre, kana nĩ mabũrũri ma nanja kana nĩ matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie. Mĩthiĩre nĩ kũhũtha, na harĩa mũkuona mĩthiĩre yahũthĩra mũno, Saitani wĩra wake nĩ kũhũthia maũndũ nĩgetha andũ mateng'erere maũndũ-inĩ marĩa mahũthũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo twakinya nĩ gũthoma ũhoro wa athamaki, tondũ ndĩretĩkia ũndũ ũcio Ngai nĩ ekũũkinyia ica rĩtarĩ kũraihu, tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Danieli kana kũguũrĩrio, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa mothamaki ũrĩa marathiĩ mebangĩte, na ũmenye ũrathi wa gũka kwa Jesu Kristo wambĩrĩirie kũhingĩra ha. Ũrathi wa ihiko cia rũme kwa rũme ciambĩrĩirie kũhingĩra ha, na marakara ma Ngai maiyũrĩrĩire magakinya refu ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ũtaũkwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ gĩthirĩ wa Ngai rĩ, nĩ kũrũgama ngũrũgama kana nĩ gũtigania ngũtigania, nĩ matua ngũtua kana nĩ atĩa ngwĩka. Arĩa marĩa mwena wa Kristo nĩ matua tũgũtua mega na marũmu, tondũ mbara kũrĩ ithuĩ nĩ tũkũhũthĩrio mbara kwa ihinda, no nĩ gũcoka ĩritũhe mũno na nenehe mũno, na wealth thĩinĩ wa thĩ nĩ kuongerereka mũno. Na ngĩra andũ na makĩona tarĩ ithako mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gũkũ gũkĩheanwo mbeca ũtekwĩrĩgĩrĩire thirikari-inĩ cia kũgeria gũkũhĩngĩca meciria maũndũ-inĩ matiganĩte kambuni-inĩ, nĩ tondũ Saitani ena indo ciake arenda kũrekereria cia gũthũkia andũ a Ngai meciria, nĩgetha mafocus na ũndũ ũmwe. Na worio mũndũ ũkũhete gĩa kũrĩa ndũngĩmũruma na ndũngĩmuorota,
na maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ megũkinyanĩra na nĩ mekũhinga, na nĩ njũĩ maũndũ macio mekwambĩrĩria sana mabũrũri ma nanja, na kwanja mwaneo mbeca icio mũtũmange taithi, mũtũme taithi ihenya Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũreyohithania na kĩgongona nĩgetha igimarithio gĩgwitũ na tũtigwĩtigĩra ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mbara ĩkwamba kũhana ta yaninwo na kũhana ta gũtarĩ ũru, no waganu ũrĩa ũgũkorwo wĩhithĩte. Ndĩramũheire ũhoro wa gown ya ũhiki, I mean ya graduation, ũrĩa mũhumbo wa gown akoragwo erutanĩirie mĩaka 4 mĩaka 5 akehumba gown, hagacoka gũkorwo ũngĩ ndathomete ndarĩ ũndũ ekĩte no nĩ arenda kũhũrwo mbica nayo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo mũthamaki ũyũ nĩ ekwĩnenehia gũkĩra ngai ciothe, na nĩ egũcoka anyitane na mũthamaki. Nĩho ndakwĩrire mũthamaki nĩ merĩ, ũthamaki wa thĩ na ũthamaki wa kanitha. Anyitane na mũtongoria ũmwe wa kanitha ũgũkorwo akĩiguĩka thĩ yothe na akĩenda kũgarũrania maathani ma Ngai, na akĩenda gũcenjia mĩĩkĩre ya maũndũ ya ũndini, na akĩenda gũtuĩka nĩwe ũrainamĩrĩrwo ta Jesũ Kristo. Na nĩ megũkorwo mageretie mũno ũhoro wa gũcenjia maathani 10 ma Ngai. Nĩ mekũgeria kũgarũrwo, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩkũgeria kwandĩkwo rĩngĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkũgeria, tiga ũguo mũrĩga kĩrĩkanĩro nĩ gĩcenjetie kũmwe na kũmwe, rĩu nĩ gĩkũgeria kũgarũrwo gĩgĩothe. Na ũrĩa ũkũheana watho ũcio nĩ ũrĩa ũgũkorwo arũgamĩte ũthamaki-inĩ wa kanitha, nĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩoneka tarĩ we mũtongoria wa kanitha, na nĩ megũkorwo manyitanĩte mũno na mũthamaki wa gũkũ mũhuro wa riũa, na magĩre mũno maitho-inĩ ma andũ, nĩgetha mũhote to mangĩambĩrĩria mbara tene andũ nĩ mekwambĩrĩria kũria, no mangĩtuĩka ega kũrĩ ithuĩ. Rĩrĩa mũkona nĩ tũrathomire haha, rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru na kĩrĩa gĩa gũkiria ihoru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye. Mũhoi Ngai nĩ amenye, arĩa me nyũmba-inĩ matigaikũrũke, arĩa me thĩinĩ wa nyũmba matigeke atĩa. Mwathani arogocwo. Atĩ ndĩrona Mĩrĩkagu akiuga atĩ Bishop gũkũ Amerika nĩ iheanĩtwo ciretwo stimulus check. Okay, that money wamepatiana sana. Okay, haya Biblia nĩ cirokire Bishop. Nĩ nginyu rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkũgarũrwo rĩu, ti kiugo Jehova gĩkweherio na ti kiugo Jesũ gĩkweherio, nginya maathani 10 nĩ megũkorwo magarũranĩtio magerie kũhũthĩria andũ. Nayo generation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo na ĩrĩa tũciarĩte ciana citũ, tũngĩaga gũciruta ũhoro wa Ngai nĩ twaga gũcimenyerera, nĩ megũka na maingĩre thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu. No makĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu, Ngai nĩ egũka nake arũgame na hinya wake na ũtorania wake, nĩ tondũ nĩ Ngai na ndahotagwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai mũhotani. O generation-inĩ ĩyo ekũingĩra thĩinĩ wa amena Kristo. Hau nĩho oigĩte nĩ akaingĩra thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, acigarũre, amete ũrĩa etire mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, amagarũrĩre njĩra-inĩ. Arĩa mena ibini gũkũ marutwo ibini, arĩa me makanga-inĩ marutwo makanga-inĩ, arĩa me Buddhism marutwo kũu Buddhism-inĩ, maitĩrĩrio Roho Mũtheru wa Ngai. Na hau nĩ haritũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Arĩa marĩ Ithĩramu wona nĩ magarũrwo, nĩ mambĩrĩria gwĩkĩrwo thibitarĩ moko-inĩ mao, marambararia moko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, makahoera andũ makahona, nĩ tondũ mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuo, na nĩ ndarĩtie ũndũ ũcio o kahinda kangĩ, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuo ndĩgũkorwo ĩna ndawa, na ndagĩtarĩ itigũkorwo na time ya gwĩka research ĩrĩa mekaga. Ona kĩama gĩa thĩ kĩa ndawa gĩtigũkorwo na time ya gwĩka research ya ndawa. No rĩrĩ, mĩrimũ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio na nĩ gũkorwo ĩkĩhũra andũ. No gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa megũkorwo makĩhoera andũ na mahone, maya gũkorwo nĩ Akalidei, maya gũkorwo nĩ andũ arĩa ũmũthĩ ũyũ tũrona marĩ amena Kristo, tondũ ũhonokanio ũkũrekererio thĩ yothe. Na mũndũ ũrĩa ũkwĩgwatĩra ũhonokio gũtiramakania atũrĩte Ũithĩramu-inĩ mĩaka igana, gũtiramakania atũrĩte Buddhism mĩaka igana, gũtiramakania atũrĩte Mũhĩndĩ mĩaka igana. Maũndũ macio mothe nĩ Ngai gũkorwo akĩrutĩra wĩra, na nĩ tũkamakaga mũno. Hau nĩho tugaga kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinekanio kwa ngoma. Arĩa meciragia nĩ ũthamaki
riria maragaruruka moime kiugo-ini kia Ngai na wange ni hindi maraingira. Uguo twimenyerere muno tutigakorwo ni ithuĩ tũtongoretie ihinda rĩrĩ, no rũciũ nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩrigia. Mwathani arogocwo, tondũ mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ ekwarĩrĩra Ngai na nĩ ekwarĩrĩra Ngai na nĩ ekũmwarĩrĩra biũ, na ndakwĩra ũhoro nĩ ũkũhũthahũtha. Mĩaka ta 5 ũguo na 3 nĩ ũkũhũthahũtha, na kuoneke ta gũtarĩ ũru, kuoneke ta gũtarĩ ũndũ kũrĩ andũ mariganĩrwo, tondũ Saitani nĩ narua. Ngai tũteithia na twĩke maũndũ mega. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũmenya kĩrĩa kĩramũtongoria, na nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũira-inĩ ga 36, no mũthamaki ũcio agekaga o ũrĩa ekwĩyendera na etũgĩrie mũno na enenehie gũkĩra ngai ciothe, ona arĩrĩrie Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai iria ingĩ ciothe na ndeto cia kũmakania. Bwana asifiwe sana. Ndeto cia kũmakania andũ marigwo ũyũ nĩ atĩa. Nake nĩ agaikara agacĩire o nginya rĩrĩa mathũgũta marĩa meĩ magakorwo makinyĩte, tondũ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ marĩa matuĩtwo matakahingio. Maũndũ maya mothe matuĩtwo gũtirĩ hĩndĩ matekũhingio, na mothamaki macio makĩhinga ndũgecirie marahingio nĩ andũ angĩ ageni, marahingio nĩ athamaki acio maramwatha mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Mabũrũri no marĩkinya handũ mamenyekane Ngai ũrĩa maratungata nĩ ũrĩkũ, na gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa megũkorwo marũgamĩte na kiugo kĩa Ngai, athamaki ao nĩ marĩagithagio hinya, nĩ marĩagithagio thayũ, nĩ marĩagithagio gĩkeno, nĩ marĩagithagio ũndũ o wothe woteithio ũrĩa ũngiumana na kũrĩ mũthamaki ũyũ mwĩĩ, ũrĩa ũngiumana na kũrĩ mũthamaki ũyũ mwĩtĩi, ũyũ wĩna kanua ga kwarĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai atũteithie mũno, na Ngai witũ atũhotanĩra mũno, nĩ tondũ maũndũ maya gũtirĩ hĩndĩ mategũkinya, na tũtiĩthiĩ kaburi-inĩ tũtonete maũndũ maya makĩhinga, na tũtonete maũndũ maya magĩkĩka. Mwathani arogocwo. Matũũra marĩa matũũraga moigĩrĩirie ũkristiano nĩ mekwamũkĩra ũkristiano. Matũũra marĩa matũũraga magiragia kiugo kĩa Ngai kĩhunje thĩinĩ wa thĩ, kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera, na mambĩrĩrie kuga Jesu nĩ mwathani, na mambĩrĩrie kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke njugũre Nancy Wanjikũ aroiga, Mwathani tũiguĩre tha, tũtherie na thakame ya gatũrũme, reke marakara maku matigatuĩke ma gũtũcina. Uga ũguo na ũgwatĩrie marakara maku Ngai matigatuĩke ma kũnginyĩrĩra, tondũ ndwĩgiria ũrathi ũhinge, ndwĩgiria kiugo gĩkĩ kĩhinge, na tũtingĩhota kũhoya tũrũgamie ũrathi. Tũtingĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Perezu ũrĩa Ngai athanire ithandũkũ rĩa mathanire rĩrutwo kũrĩa kwa Afilisti, rĩrĩa rĩahithĩtwo kuo ihinda rĩa mĩaka kana mĩeri ĩigana ũna. No Ngai akĩrathima itũũra rĩu rĩa Afilisti. Daudi agĩkinyĩrwo nĩ riboti, akĩrwo andũ aya no gũtherema maratherema kuma kĩgongona kĩa Ngai kĩrũgame kũu. Agĩthiĩ kũrĩgĩrithia. Ngai agĩathana itũũra rĩu kũgerera kanua-inĩ ka ndungata yake, agĩathana ithandũkũ rĩu rĩgererio kũndũ kwĩ barabara njũru, kwĩ marima maingĩ, kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ ma mĩthiĩre. Na ndio njamba ĩ hau yetagwo Perezu ĩgĩciria reke ĩthiĩ ĩkanyitĩrĩra igongona rĩtwa nĩ rĩinama mwena ũmwe. Athiĩ kũnyitĩrĩra, Ngai agĩcinwo nĩ marakara tondũ nĩwe wathanĩte igongona rĩu njĩra ĩrĩa rĩkũgererio. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai acinwo nĩ marakara nĩ kũũraga oragire mũndũ ũcio wetagwo Perezu. Nake Daudi rĩrĩa akinyĩrĩirwo nĩ riboti ĩyo, akinya hau akĩheta Perezu Uza ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ wĩra tũtangĩgirĩrĩria Ngai arute, bata nĩwe kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kwĩmenya na ũmenye ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Tũtikarute wĩra wa ũrimũ, tũtikarute wĩra ũtarĩ wa ũũgĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai no nginya kĩhinge, na nĩ maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga. Na maũndũ macio nĩmo tũtangĩrwo makanitha-inĩ na tũtangĩmenyithio makanitha-inĩ, nĩ tondũ andũ monaga ta thĩ gũtũũra, thĩ ĩno ndĩgũtũũra. Bwana asifiwe sana. We bata nĩ ũhoe ndũkahingithie ũrathi, tondũ athamaki nĩ kũrĩ mekũhingithia ũrathi, athĩnjĩri Ngai nĩ kũrĩ mekũhingithia ũrathi, athĩni na itonga kũrĩ mekũhingithia ũrathi, na maũndũ maya mothe nĩ tũkũmona na maitho maitũ, na mangĩ nĩ tuonete, nĩkĩo ndĩrakwĩra ũguo, na tũkaga kũmataũkwo, na tũkaga gũtaũkwo. Kĩndũ kĩrĩa tũtarataũkwo nĩkĩo mũno nĩ mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. He roho
urekereirio nĩ ndaimono wa kũhinga andũ roho wa gũtaũkwo nĩ ihinda na mathaa. Na wathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tondũ nĩ tũrĩkinya hau rĩ, ũhoro wa gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, angĩkorwo nyoni iria inya nĩ ihetwo mandate ya kũmenya gũkũrana hĩndĩ ya ng'aragu na hĩndĩ ya thĩna, ikamenya mahinda macio ma gũthama. Na nĩkĩo ndakwĩrire Jeremia arĩtie ũhoro ũyũ wa gũka kwa Jesu Kristo na njĩra ĩhithĩte mũno na ndũngĩhiũha gũtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Tarĩu ũngĩtuĩria ũhoro wa mũrwaru nĩ nyoni, wĩyo kwamba wone nyoni, tondũ hĩndĩ ĩyo angĩaririe ũhoro ũcio direct, athamaki arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo mangĩamũragĩte ihinda rĩake rĩtanakinya. Na nĩkĩaragia through parables, akaheana ũhoro na nyoni, akoiga atĩrĩrĩ, mũrwaru rĩ, na thũngũrũrũ rĩ, na cũcũ wa njoka rĩ, na ndirahũgĩ rĩ, nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Wĩyo gagĩciria nĩ nyoni arari ũhoro wacio, agacoka hau agekĩrwo koma. No andũ akwa rĩ, matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Mwathani arogocwo. Rĩu inyuĩ mũgũthiĩ na kiugo kĩa nyoni, mũtigũthiĩ na ũhoro wa andũ a Ngai matirũmbũyagia. Ningĩ nĩwona nĩ aria na thimo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na tũhe ũtaũku mũnene na ũguũrio mũnene wa kiugo gĩake. Na nĩkĩo ndakwĩrire Jeremia arĩtie ũtheri mũtheri, ũtheri ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Na nĩ arĩtie mũno, na nĩkĩo gũtirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ndũkwaga handũ harĩ kũguũrĩrio, ndũkwaga handũ harĩ Danieli, na ndũkwaga handũ harĩ Zefania, tondũ aragia through parables. Na parables ũtangĩhota gũtaũkwo na ũtangĩhota kũmenyeka, nĩgetha ona angĩorotwo rĩ, ndangĩoroteka. Tarĩ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo akĩaria ũhoro wa thũngũrũ na cũcũ wa njoka, angĩamũririe niĩ no rũgano ndĩraheanaga atĩ nyoni ĩno rĩ, ĩkĩmenyaga mahinda mayo ma gũthama. Githĩ nduonaga mũthamaki witũ tarĩu hĩndĩ ya ng'aragu nyoni ici nĩ ithamaga? Githĩ nduonaga cũcũ wa njoka nĩ athamaga? Nĩma nĩ athamaga. Jeremia, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũrendaga kuga atĩ ũkĩaria niĩ ndĩraheanaga ũhoro wa nyoni. Hĩndĩ ĩyo agacoka koimĩra na kĩũndũ kĩngĩ, akoywo akanyitwo agaikio irima rĩa maĩ, akarara mũtondo-inĩ wa maĩ, agĩũkĩra rũciũ rĩ, thĩinĩ wa Jeremia 21 agokĩra ningĩ agathĩte ũndũ ũngĩ, ndatigithagĩria ũnabii, ndatigithagĩria. Na ũnabii mũingĩ wa Jeremia ti wake, tondũ mwĩto ũrĩa Jeremia etirwo naguo warĩ mwĩto tofauti na wa anabii arĩa angĩ. Anabii aingĩ nĩ maciarĩirwo kĩgongona-inĩ, anabii aingĩ nĩ gũtũmanĩrwo matũmanĩirwo, no Jeremia nĩ gwĩtwo etirwo erũru. Bwana asifiwe sana. Na akĩrwo atĩrĩrĩ, Jeremia, ona ũtanaciarwo nda-inĩ ya nyũkwa rĩ, no ndakũĩ. Ũguo Jeremia etĩtwo na iria atarĩ mũciare. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa aingĩrire nda ya nyina rĩ, Ngai akĩmwamũra. Ta njĩra mũndũ ũramũrĩrwo nda. Ka Jesũ amũrirwo atĩa? Ariũ na ithe witũ, gũkĩrĩ athamaki very senior ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ na athamaki na anabii mena hinya mũingĩ mũno. Nĩũĩ ũndũ ũmwe, Danieli ũyũ rĩ, atoranagĩrio nĩ mahoya. Danieli atoranagĩrio nĩ mahoya, tondũ ũguo kwĩ mũndũ warĩ mũthaithi Ngai nĩ Danieli. Ũguo rĩ, Danieli ndangĩkinyĩte level-inĩ ĩno arĩ, nĩ mahoya. Na nĩ kũrĩ andũ matoranagĩrio nĩ mahoya ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. No tũgũgĩthoma na no tũgũthiĩ tũkĩmataũkagwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, nĩ tũbatiĩ nĩ tũgĩe na ũũgĩ na tũtikarũgame mwanya-inĩ. Na rĩu Mwathani, tũtikahane Petero, tondũ Petero rĩ, endaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũgiria ciugo iria ciarĩtio nĩ anabii cihinge. Anabii aya nĩ akũrũ, reke ngwĩre, nĩ monagia igũrũ rĩothe ũrĩa rĩtariĩ, na nĩ mamenyaga Jesũ okorĩa gwĩkwo na kũrĩa guothe ekũgererio. No Jesũ nageria kwĩra arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ marĩa mothe marĩtio nĩ anabii o matiamonire no nĩ mamaririe, no inyuĩ mũratwarana na mũha nĩ mũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ,
na Ngai aratuhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, na gatagatĩ-inĩ ka anabii a Ngai o mũndũ nĩ arĩ na mwĩto wake, na kũringana na mwĩto wake maandĩko ũngĩthoma kuma Jeremia 1 Daniel mũndũ ũgwĩtwo Stephen nĩ ũkũigwo ũngĩenda rũgano rwa Jeremia ruothe na tondũ tũrarũthoma tiga ihenya no ũgũkora maũndũ macio hau, na Ngai witũ no egũtũteithia na twĩke maũndũ mega, na ndinamenya specific ũkũragia ha Jeremia tondũ ndigwĩciria harĩ handũ tũngĩhĩtia mũno na ndungata ici cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia mahinda marĩa etirwo nĩ Ngai arĩ nda ya nyina netwo no haho thikĩrĩrie mũno ndikae kũhĩtithia kanitha wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai arutire wĩra na kanua gake akiuga ona itanakũmba nda ya nyũkwa no ndakũĩ. Ũguo nĩ ta kuuga atĩa? Mũthiririmo-inĩ wa ithe rĩ, Ngai nĩonete Jeremia na nĩamũĩ. Agĩũka nĩgetha nyina akĩgĩa ihu rĩa Jeremia rĩ, rĩrĩa nyina wa Jeremia akĩnyitirie nda ya Jeremia rĩ, nĩgetha agĩtwo mama Jeremia rĩ, mama Jeremia, Mwathani arogocwo. Kũu nda-inĩ thĩiniĩ rĩ, kiugo kiugaga Ngai akĩmwamũra. Nĩguo kiugo kĩroigaga, na nĩtũthomete maandĩko macio. Ũguo amũrirwo arĩ nda ya nyina. Ũtungata wa kũrekererio kũrĩ Jeremia kuma aciarwo rĩ, ambĩrĩirie gũtungata arĩ o mwana mũnyinyi tondũ akĩamũrĩirwo arĩ nda ya nyina. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũrĩa tungatĩte rĩ, na ũhoro ũrĩa arĩtie wa gũka kwa Jesu Kristo rĩ, taririkana ũrĩa Mariamu arathĩirwo ũhoro wa kũgĩa nda ya Jesu Kristo. Nikĩo ndĩrakwĩra kũrĩ andũ anene mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, ona ũnabii-inĩ wa Ngai kũrĩ andũ anene mũno. Mwathani arogocwo. Mariamu oimĩrĩirwo atĩa nĩ mũraika? Mariamu oimĩrĩirwo atĩa nĩ mũraika? Bwana asifiwe. Na tiga ũguo, mũraika ũcio agĩthiĩ gũcomfort mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, akĩmenya itangĩtwara niĩ ũyũ mũirĩtu nĩ egũteo na nĩ egũcamba Isiraeli guothe nĩ ũndũ wa kũgitĩra. Mũraika agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa ihu na nĩ ũgaciara kana nako gagetagwo Jesu, mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Mariamu agĩkĩũria atĩrĩ, kũngĩhotekeka atĩa ndĩkĩrĩ gathirange? Ndenda gũkuonia ũrĩa Ngai etaga, nĩ kũrĩ andũ metagwo na mwĩto wĩruo mũno. Mũraika akiuma hau, we Joseph, ndũgetigĩre kũhikia kairĩtu karĩa ũronire na harĩa kĩanda. Nĩkĩ? Kagũthiĩte atĩa? Ihu rĩu kena rĩo rĩ, nĩ rĩa Roho Mũtheru wa. Na tondũ nĩ mũĩ ũhoro wa Roho Mũtheru, Bwana asifiwe sana. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũceraceraga part time, ndatũraga nao, nĩ gũkokaga mahinda, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa Roho Mũtheru ũrĩa aceraga mahinda thĩiniĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri, na nĩ ũkeiguĩra. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ gũthiĩ kwĩra Jusufu ndũgetigĩre, nake Mariamu nĩ aretigĩra gũteo tondũ wa mũtugo ũrĩa warĩ kuo wa Isiraeli mahinda marĩkũ? Mahinda macio. No mũraika akiumĩrĩra Jusufu akĩmwĩra ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩrwo hinya. Onawe korwo nowe Jusufu rĩ, nĩ ũngĩagire gwathĩkĩra uge wa Ngai? Nĩ ũngĩagire gwathĩkĩra uge wa mũraika wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Ndũngĩagire gwathĩkĩra, no nginya ũngĩathĩkĩire uge wa Ngai. Ngwendaga gũkuonia mwĩto wa Jeremia kũringana na maandĩko, ũmenye erebo-inĩ ĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarirwo, ndiroiga maciarĩtwo ũndũ ũmwe niĩ, agũthikĩrĩria wega mũno, na ndiroiga metĩtwo ũndũ ũmwe. No ũtungata nĩ ũthiaga ũkanyitana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake nĩ agaikara agaceire o nginya rĩrĩa mathũgũta marĩa merĩ magakorwo makinyĩte, tondũ gũtirĩ hĩndĩ
maundu maria matuitwo matakahingio muthamaki ucio gutiri hindi maundu maria matuitwo matekũhingio ariũ na arĩ ithe witũ maundu macio nĩ mekũhinga na nĩ megũkinya menyerera ndukae kũhingithio rathi ningĩ ndakarũmbũiya ngai cia maithe make kana arũmbũiye ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja ona kana arũmbũiye ũhoro wa ngai ona ĩrĩkũ tondũ nĩ agakorwo aciĩtĩire ciothe nĩ ngai agakorwo atĩire ciothe nĩ ndĩrenda rĩrĩ ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ na ngai witũ nĩ mũigua tha na ũhoro ũyũ no ndĩwarĩtie rĩngĩ taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 onokorwo no tũgũthoma ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano no tũtanaingĩra hau rĩ tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana na ga gatano nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Bwana asifiwe sana. Haya, na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo rĩa hitho ũnyite mũno. Na rĩandĩkĩtwo na capital letter. Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa Ngai ĩno ĩriragĩrio nĩ andũ anja. Mũndũ wanja angĩaga kwĩgemeria mũndũrũme no age kwendeka. Mũndũ wanja angĩaga gũikara agĩkuonagia ena wendo nawe one mũmaraya ena roho wa uhi. Ena roho wa uhi. Hau nĩgetha ũnyite mũno. Ndangĩrirĩria mũndũrũme ũyũ na mũndũrũme arũgamaga ithenya-inĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa thimo mũgwanja. Na ũingĩre na arua tondũ ndona ta mathaa maitũ na mama thimo ĩko ta njĩra page ĩno anga ya Bishop ndĩrĩ na thimo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo. Ũnjĩre nĩ page kĩaria na ũhumbũrie narua. Ndĩ hakuhĩ kuona ona niĩ rĩu. Ndona dalili cia kuona ibuku rĩa thimo. Ũkĩguũria narua nduonaga. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo mũgwanja. Na wakinya hau ũnjĩre amen na wandĩkĩre andũ acio angĩ page nĩgetha matigũtinda makĩguũria ta niĩ. Thimũ ĩriganĩtie na kĩi andũ a Ngai. Kandũ akwa makomire. Nyenda mũkanjĩra namba ngamenya. Andũ nata mũikara mũno rĩ. Humbũria nĩ ndakinya ho. Monica Othani Regan 765. Thimo mũgwanja. Taingĩra thimo mũgwanja. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na nĩ kũrũga ndarũga nĩgetha ũnyite tondũ wa mathaa maitũ.
ngĩona kĩmwana gĩa thigitũ ya arĩa matarĩ ogĩ ngĩgĩkũrana kĩna mumo ũrĩa ũngĩ. Mũtumia ũyũ wĩna ngoro ya uhi akĩona kĩmwana kĩu na agĩgĩkũrana gĩ gatagatĩ-inĩ. Agĩkũrana nĩkĩ? Tondũ magongona maya nĩ magucanagia na nĩ manyitanaga. Bwana asifiwe sana. Ngĩona kĩmwana gĩa thigitũ ya arĩa matarĩ ogĩ ngĩgĩkũrana kĩna mumo ũrĩa ũngĩ, kĩmwana gĩtarĩ na wĩcirio. Ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ thĩinĩ wa mũndũrũme. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Thimo nĩ Proverbs nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thimo 7:7. Ngĩona kĩmwana gĩa thigitũ ya arĩa matarĩ ogĩ ngĩgĩkũrana kĩna mumo ũrĩa ũngĩ. Ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩna mũtumia ũyũ wa ũmaraya, na arĩ mũtumia wene kana arĩ mũtumia mũhiku, gĩkĩona Ngai ĩrĩa angĩrirĩria ya ũmaraya thĩinĩ wa mwanake ũyũ ĩkĩnyitana. No maandĩko maroiga atĩ gĩtiarĩ na wĩcirio. Ũguo gĩahanaga ta gĩtarĩ gĩkinyu. Nĩ arĩa kũherethu nĩ tũkũrora thĩinĩ wa kũherethu. Na arĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa thimo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe mũtumia ũcio akĩona mwanake ũcio ndarĩ na wĩcirio. Na kĩmwana kĩu nĩ atĩ agĩekaga. Kĩarĩ o cuguri-inĩ ciakĩo. Nĩ gũthiĩ gĩathiaga na barabara magomano-inĩ mayo na thome kwa mũndũ mũka ũcio, na gĩkĩgera na njĩra ĩyo ya gũkinya gwake. Na nĩ hingo ya mairia o hwaĩ-inĩ gũtukĩte o gũtuka na gũkagĩa nduma. Na atĩrĩ, gĩgĩtũngwo nĩ mũndũ mũka wĩhumbĩte nguo cia ũmaraya. Ũyũ ndarĩ na meciria mega, no nake nĩ ehumbire nguo cia uhi ta iria ciĩhumbagwo my dress my choice, nuthu ya miniskirt. Nĩ miniskirt no nĩ nuthu. Rĩu ũkĩgayanie miniskirt harĩa ikinyaga ũgayanie miniskirt nuthu. Bwana asifiwe sana. Wĩhumbĩte nguo cia ũmaraya na ngoro yake nĩ ya ũhinga. Ĩno nĩyo Ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja. Mwathani arogocwo. Ngoro yake nĩ ya ũhinga. Mũka ũcio nĩ wambĩrĩrĩka na mwĩyathi. Makinya make matingĩkirĩrĩria mũciĩ. Makinya ma mũndũ mũka matingĩkirĩrĩria mũciĩ ona na mũthuri. Na haha no tũrĩcoka na njĩra ĩngĩ ũnyite mũno. Rĩmwe barabara-inĩ rĩngĩ kĩharo-inĩ, na gũtirĩ handũ hacemanĩirie njĩra atohagĩria andũ ho. Tondũ ena Ngai ĩrĩa ĩriragĩria mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Nayo nĩ Ngai ĩtagwo micro miniskirt. Mũndũ Ngai arokĩgocwo. Hallelujah. Rĩmwe barabara-inĩ rĩngĩ kĩharo-inĩ, na gũtirĩ handũ hacemanĩirie njĩra atohagĩria andũ ho. Agĩkĩnyita kĩmwana kĩu agĩkĩmumunya, agĩkĩra atĩrĩ omĩtie ũthiũ. Ndĩna ndĩa ya igongona cia ũiguano ũmũthĩ, no rĩo ndahingia mĩhĩtwa yakwa. Ndakiumagara ngũtũnge, ngũcarie mũno nyone ũthiũ waku, na rĩu nĩ ndakuona. Nĩ ndĩkĩtie kwara, hau nĩho ndenda ũthome ũnyite tũtigũtinda tũgĩtaũra. Nĩ ndĩkĩtie kwara ũrĩre wakwa mĩrengeti ĩrĩa ĩ mĩcora na makanga marĩa memĩokia marĩa matume na ndigi cia Misiri. Ndigi cia Misiri ũmenye nĩ ũkombo wa ũmaraya na ũkombo wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩyo mĩhotoro ya ndigi cia Misiri. Na ndigi cia Misiri igĩtaũrwo mwena ũngĩ nĩ ebodi. Na ebodi igĩtaũrwo mwena ũngĩ nĩ ĩminaga mbara kana mũcibi wa ngoma kũhũrana na ndaimono. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria hau nĩ twakĩnyita. Nĩ ndĩkĩtie kwara ũrĩrĩ wakwa mĩrengeti ĩrĩa ĩ mĩcora na makanga marĩa memĩokia
marĩa matume na ndigi cia Misiri. Ũrĩrĩ ũcio wakwa nĩ ndĩũhũrĩte na manemane na thũbiri ona mũndarathini, no gĩũke twĩhũnie rwendo kinya gũkie, tũgĩkenie na kĩendano kĩnene, tondũ mũndũ mũrũme ndarĩ kuo, nĩ athiĩte rũgendo rũraya, nona arĩ mũhiku. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo na nĩwe wamũikĩirie maroho ma gũthiĩ wĩra na nja, kana maroho ma gũthiĩ kũndũ kũraya. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arokũririkana. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya ma Ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja, nĩ Ngai ya mũndũrũme. Na ngwĩciria nĩ wataũkwo. Mũndũ mũka angĩkwĩrirĩria, na gatagatĩ-inĩ ga thamaki arĩa manathira maninagwo nĩ atumia, gatagatĩ-inĩ ka njamba cia Ngai iria cianang'auranio ciang'auranagio nĩ atumia. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Samson, na ndĩrakwĩrire Samson agũithirio nĩ kĩgongona gĩa kĩhumo gĩa gwake, gĩa kwao mũciĩ, tondũ kĩgongona gĩa kwao kĩarĩ kĩorebi. Anyua njohi na mũndũ ũgwĩtwo Delila ndericire. Ũguo nĩ wega tũhoyage Ngai mũno tũtigithũkanie na igongona cia gwitũ, cia ũmaraya, cia ũtharia, cia ũrebi, tũtigithũkanio nacio piũ, tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire Samson akenjwo njuĩrĩ. Nĩ maũndũ merĩ, nĩ erĩtwo ndakahikie mũndũ mũka wa kũngĩ. No nake mũndũ mũka ũyũ wa kũngĩ akĩmenya Samson njohi ĩngĩgerera maniũrũ-inĩ make ĩkũmũririkania kĩhumo gĩake, nĩ kĩhumo gĩake gĩkũmũcokia na thutha. Na nyua rĩo nĩ arĩ njĩra thiri ciothe. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Amen. Ngwĩciria nĩ tũratwarana andũ a Ngai, na nĩ ũrahiũha gũtaũkwo rĩu, kana ũkagĩa na kaũgĩ kanini ga gũtaũkwo nĩ Ngai ĩno ĩriragĩrio nĩ mũndũ wa nja. Na mũndũ wa nja angĩrirĩria mũndũrũme, ũngĩkorwo ũhana kĩmwana gĩkĩ gĩtarĩ na wĩcirio, ũkorwo wĩ kĩmwana gĩkĩ gĩtarĩ na wĩcirio, na kĩrakũranwo thiritũ-inĩ ya mumo rika rĩake, gĩkonekana gĩkĩ no kĩgũithio raithi, gĩkĩ no kĩng'auranio raithi, tondũ Ngai ĩno ĩriragĩrio nĩ mũndũ wa nja ĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, Ngai witũ aratũruta na aratũthomithia nĩgetha tũhĩge na tũmenye na tũtaũkwo, nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratungata Ngai ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ndakarũmbũiya ngai cia maithe make, kana arũmbũiye ngai ĩrĩa ĩriragĩrio nĩ andũ anja, ona kana arũmbũiye ũhoro wa ngai ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ agakorwo aciĩtĩĩire ciothe. Kamũna-inĩ ga 38, no rĩrĩ gwake mũciĩ-rĩ nĩ agakumia ngai ĩrĩa ya kũndũ kũrĩa kũirigĩtwo na hinya, ona ngai ĩrĩa ĩngĩ maithe make matamenyete nĩyo agakumia, na ũndũ wa kũmĩrutĩra mahaki ma thahabu na betha na mahiga ma goro, ona indo ingĩ thaka mũno. Mwathani arogocwo mũno. Maya mahiga ma goro nĩ mekũrekererio, no mũcirekereria mũthamaki egũcirekereria ehithĩte nĩgetha atuo mũndũ mwega. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Kamũna-inĩ ga 39, ningĩ nĩ agatoria matũũra marĩa mairige na hinya mũno, makĩria na ũndũ wa gũteithio nĩ andũ arĩa mahoyaga ngai iria ingĩ ya ũgeni-inĩ. Nao andũ othe arĩa magakorwo matĩaine nake-rĩ, nĩ agatũma magĩe igweta inene na amatue athani a gwatha andũ aingĩ, ona cio ng'ũndũ cia bũrũri ũcio acigayanie acienderie agũri. Haha hena ũndũ ũhithĩtwo na nĩ haritũ. Matũũra marĩa mairige, tamba ũtige kũrora matũũra rĩu ta Runda Estate, tamba ũtige kũrora matũũra ta Kileleshwa na Karen, tamba ũmeherie wambe woe mabũrũri ma Afrika kũrĩa andũ othe meriragĩria gũkorwo marĩ, na kũrĩa andũ acio erũ marutũrũrirwo magĩcokio na kwao.
ndugecirie matikoragwo na ngiraji ĩyo ya kwenda gũcoka. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mabũrũri megũtorio. Nĩ kũrĩ mabũrũri megũtorio. Na mathirite no, mwaga gwĩka ũũ no tũtikũmũhe ũteithio. Mwaga gwĩka ũũ no tũtigwĩka ona nona. Na arĩa moneka ta maromia mũtwe magathengio. Athamaki. Maũndũ maya ũririkane gĩkĩ nĩ kĩroto Danieli aratarĩrio nĩ mũraika. No ririkane ngũcokie na thutha hanini. Danieli nĩgetha ambĩrĩrie gũtarĩrio ũndũ ũyũ, onire mũndũ atarataũkwo nĩwe wega. Akĩũria mũndũ ũcio kĩũria, mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkuonia mũndũ ũrĩa ũgũgũtaũrĩra maũndũ maya na kuonia maũndũ ma thiri marĩa matarĩ hĩndĩ matarĩkinya. Nĩguo anengereirwo mũraika wĩtagwo Jibiraeli. Ũyũ nĩ Jibiraeli ũraruta wĩra. Na ngĩkwĩra ũririkane Jibiraeli nũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nerebu ĩrĩkũ, neskĩrũ-inĩ ĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngĩgũcokia na thutha harĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Sekaria, ithe wa Johana Mũbatithania. Ngĩkwĩra Jibiraeli ũyũ niwe wagũthũkĩire Sekaria rĩrĩa magianagĩra nake kĩgongona-inĩ, akĩmũgũthũkĩra akĩmwĩra nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ũguo nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Ngai, niwe ũraruta wĩra ũyũ wothe. Ũguo thiri ciothe cia matu-inĩ Jibiraeli niwe ũraguũrĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ kĩritũhire twambe tũkinyie hau na gũtuĩka mathaa no magĩthirire. Haleluya. Ũguo matũũra mothe nĩ megũtorio, nginya matũũra marĩa mairige nĩ mekũnyitwo mĩgwate. Mabũrũri marĩa me hinya nĩ mekũnyitwo mĩgwate nĩ athamaki arĩa marĩ igũrũ rĩa athamaki arĩa angĩ. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩ metĩkĩrĩtio, no igua nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Nĩnguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako ka ũthingu, njoke njoe ngwĩrĩa nene ya wĩtĩkio, nĩguo hũrane na mũcukani. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na no tũthiĩte wega, na no tũmenyereirwo nĩ Ngai wega. Rũciũ rũcinĩ nĩ tũkonana nawe mathaa-inĩ maku ma thaa 10. Ngai atwĩtĩkĩrie na atwĩhokera nginya thinacara. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Good night.